Arimi megwikinyitie kwa wingi guthoma uria mangika niguo makorwo na magetha ta maya. Gitumi kiao kinene ari guthoma njira itiganite cia kugaciria urimi. Kumenya haswa mumera uria ungihota ona kwina mbura nini ni ukuhota ugwika wega mwena wa mugunda. Ningi ugacoka guka kurora uhoro wa wigie dawa nacio ni important muno thiini wa urimi, na nitukwenda kumenya dawa iria ikuhurwo kahinda kariku na dawa igana atia. Mumirira mari arimi kuhimbiria ugi mugeni uria mathomire tabarira-ini ino. Kwina nyanya ino eletwo bawito. Iyo ni mbegu njega muno to mirimo ya nyanya iria ni iratoria mirimo mingi muno ta muthingithu. Nao ataramu makiuga ati thina munene kuri murimi ni mbegu ingihota gwitiria wagi wa mbura na mirimo. Hau niho hakoragwo na uhoro. Ungikorwo ndungihota kuhanda mbegu iria yagiriire, ona magetha ndukumona. Haya, uhande mbegu iria itangihota gwitiria mirimu, ukaguthwo ni mirimu. Murimi umwe wa itunguru nake akimenyithia muingi ati mahimbiria urimi tondu ni njira imwe ya kunina ukia. Wita murimi ungienda kugia na maumithio ta maya no nginyagia wanjie na kuhanda mbegu njega. Handu-ini ha Inooro TV, ndi Wambugu farm county-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.